and ward boundaries through a phased approach. Kamete ya ithurano na mihaka IEBC kuonera mubango wa kwambĩrĩria mĩhang'o ya watũri wa mĩhaka ya icigo cia ũmbunge thengia wa gũkorwo macereirwo nĩ ihinda rĩrĩa magĩrĩire gũtabania mĩhang'o ĩno. Napitia wakati mgumu sahi. Famĩrĩ cia Kenya arĩa makwĩrĩire kana kũrĩra mbara-inĩ gatagatĩ ga bũrũri wa Russia na Ukraine ũkaĩra thirikari makĩmĩũria kũingĩrĩra ũndũ-inĩ ũyũ kuona ikuũ no ithiĩte na mbere na kuongerereka gũkũ famĩrĩ igĩtigwo na maithori matahũaga. So as we sit here, at least 56% will not see the inside of parliament next parliament. Na abunge kwambĩrĩria kĩgomano kĩao mwena wa Naivasha gũkũ spika wa abunge ya kĩbũrũri Moses Wetangula akiuga gĩcunjĩ kĩa 56 kĩa abunge matikona mũrango wa abunge thutha wa gĩthurano gĩa 2027. Kunyita ugeni murari wa Kameme TV, Facebook ni Kameme TV Kenya, YouTube ni Kameme TV Kenya. Itikira turianire nawe ruigaruru rwa mohoro matura-ini nijitagwo Mwaura wa Ndung'u na Nyambura wa Musha metha-ini na njira ya utauri. Facebook Kameme TV Kenya na YouTube ni Kameme TV Kenya, na tukoberie na riboti yo ĩgiĩ IEBC kuria kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC nĩyareire mũbango wa kwambĩrĩria mĩhang'o ya watũri wa mĩhaka na icigo cia ũmbunge ĩrĩ ta njĩra ya kũgeria gũtia na kuhigia mendekithia ma watho na gatiba ya bũrũri. Mũikarĩgĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Erastus Ethekon augĩte ona thengia wa gũkorwo macereirwo nĩ ihinda rĩrĩa makĩrĩire gũtabania watũri wa mĩhaka ĩno nĩmeharĩirie kũmĩambĩrĩria na njĩra bacĩrĩre nĩguo gũtigĩrĩra ndĩkũhutia na njĩra o yothe meharĩirie ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte ũndũ ũmwe na mĩtaratara ĩngĩ ĩrĩa ĩrĩ mbere ya kamĩtĩ ĩyo. Mwaura wa Gunya nĩ aratũhingũrĩra gĩkũnjo gitũ. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩyambĩrĩirie kwarĩra ĩmwe ya mĩbango ĩrĩa ĩbatiĩ kwarĩrwo gĩgatiba mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Kũrĩa manĩrĩire mũbango wa kwambĩrĩria mĩhang'o ya watũri wa mĩhaka ya icigo cia ũmbunge ĩrĩa ĩhĩtũkĩtie ihinda rĩrĩa yabatiĩ gũkorwo ĩtabanĩtio kũringana na gatiba ya bũrũri. The Independent Electoral and Boundaries Commission has resolved to undertake the review of constituency and ward boundaries through a phased approach. Following a comprehensive assessment of the constitutional requirements, judicial guidance, resource considerations, and the national electoral calendar. Kũringana na mũikarĩri-gĩtĩ Erastus Ethekon, IEBC kwambĩrĩria mĩhang'o ĩno icigo-inĩ iria itarĩ na ngucanio yothe ya kĩwatho. Na mĩhang'o ĩno ndĩkwamba gũtabanio kaunti-inĩ iria igoti rĩateanĩirie maumĩrĩra ma ndari ya andũ ya mwaka wa 2019 nginya rĩrĩa cira ũcio ũgathikĩrĩrio no tuithanio. Undertaking full delimitation alongside these other competing and equally critical obligations would create significant operational bottlenecks and may, and I insist, may compromise the overall electoral preparedness for the 2027 general election. Itua rĩa igoti rĩa gũteanĩria maumĩrĩra ma ndari ya mwaka wa 2019, mwerekera wa igoti karu, ũnyihu wa mahinda hamwe na mangĩ mamwe ma marĩa macũngĩrĩirie mĩhang'o ĩno gũkorwo ĩtarĩ yatabanio. Noguo gũthinĩkania bũrũri wa garari-inĩ wa gatiba mu mĩhang'o ĩno nĩ mĩhĩtũke na ihinda rĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩtabanĩtio. The constitutional timelines which requires us to undertake the boundary delimitation between 8 to 12 years. So the last review was to be completed by March 2024, and those timelines have since passed. Ethekon nĩatheretie atĩ moimĩrĩra ma mĩhang'o ĩno matikũhutia meharĩria ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, kuona ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte ti rĩiganu kũmahotithia gũkorwo marĩkĩrĩirie mĩhang'o ĩno, na makĩria moguo matirĩ na kĩgĩna kĩiganu gũtabania watũri ũyũ wa mĩhaka. Any boundary review process will look at is reviewing the names of those constituencies and the boundaries. We can change the boundaries to ensure a constituency with a large number can accommodate, with a smaller number can accommodate some populations from that constituency which carries more
populations. Mamwe maũndũ marĩa IEBC yugĩte angĩhota gũkinyanĩria mĩhang'o-inĩ ĩno nĩ gũcenjia marĩtwa ma imwe cia icigo cia ũmbunge kana gũthamia mĩhaka no matirĩ na ũhoti wa gũciongerera kana kwĩnyihia harĩ iria mahetwo nĩ gatiba 290. Gũkũ ningĩ ekĩrĩire nganja ũhotekeku wa mĩhang'o ĩno kũhanĩka. So but if we work backward from July, we barely have 3 months for us to do it. So it's an impossibility, and we need to be honest with Kenyans, because that's what we saw, that oath to serve Kenyans without fear or any favor. Thengia wa kamĩtĩ ĩno kwanĩrĩra mũbango wa kwambĩrĩria mĩhang'o ya watũri wa mĩhaka ya icigo cia ũmbunge bũrũri-inĩ. Ciũria nyingĩ nĩ ciĩyumĩrĩtie ciĩgiĩ ũhotekeku wa gũkinyanĩra kwa mũtaratara ũyũ kumana na kĩhĩri kĩa mĩhang'o ĩrĩa ĩrĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno. Kuona marĩ mĩhang'o-inĩ ya wĩharĩria wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, ũndũ ũmwe na kĩhĩri kĩa mĩhang'o ĩngĩ ĩrĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Nĩ ngatho Mwaũra Wagunya. Famĩlĩ cia Kenya harĩa makwĩrĩire kana kũrĩra mbara-inĩ gatagatĩ ga bũrũri wa Russia na Ukraine rĩu nĩ ikaire thirikari ikĩmĩũria kũingĩrĩra ũndũ-inĩ ũyũ, kuona ikuũ no ithiĩte na mbere kuongerereka gũkũ famĩlĩ igĩtigwo na maithori matahũaga. Ũmũthĩ famĩlĩ 18 nicio ciĩyumĩrĩtie kwaria na andĩki a mohoro, rĩu amwe arĩa mahonokete na nguraro mbara-inĩ ĩno magĩtarĩria atĩ makĩria ma Kenya 500 nĩo marĩ mbara-inĩ ĩno, aingĩ ao magĩthiĩ gũkũ thutha wa kũhenererio nĩ agent ati mathiĩ wĩra wa ũtereba kũrĩa mũthia mekoraga magĩtindĩkĩrĩrio mbara-inĩ ĩno. Mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi nĩ arĩkĩire riboti-inĩ ĩno. Napitia wakati mgumu sana. Nĩ kĩrũro kĩa ũmwe wa andũ a famĩlĩ cia Kenya arĩa mohire thabarĩ kuma gũkũ bũrũri-inĩ magĩcaria mĩaramano bũrũri-inĩ wa Russia, ĩndĩ aingĩ ao magĩkora mũhari-inĩ wa mbere mbara-inĩ ya Russia na Ukraine. Hĩndĩ ya gĩikaro na ahũranĩria ihoto cia ũmũndũ ũmũthĩ, famĩlĩ 18 nĩcio ciĩyumĩrĩtie kwa mũhiano Grace Muthoni kuma mwena wa Ruaka gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu agĩtarĩria ũrĩa mũthuri wake ahenereirio nĩ agents a gũcaria mawĩra atĩ arathiĩ wĩra wa ũtereba, no mũthia agĩtindĩkĩrĩrio mbara-inĩ ndũrũ gatagatĩ ka Russia na Ukraine. Akitoka huku alikuwa ameambiwa anaenda kazi ya udereva. Vile alifika huko after 2 weeks ndiye aliniambia ati wameambiwa wanaenda jeshi. Nimeshida tu kuenda. Hiyo pesa ni kukopa, pesa ya kuenda ni kukopa. Hata watoto wangu na shida akiniuliza hao wadogo. Baba yetu atarudi lini? Juu hata hawajui kama alikufa, hawajui. Gathoni ũrĩa nĩ nyina wa ciana 4 agatarĩria atĩ nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra ndũmĩrĩri atĩ mũthuri we nĩ akuĩrĩire mbara-inĩ ĩno, ĩndĩ nditiĩre mũkũrĩire maitho ũmũthĩ, nĩ nditi ya kũrehe mwĩrĩ kuona marabatarĩkana gatagatĩ ga ciringi 600,000 na ciringi 1.2 nĩguo mwĩrĩ ũkinye gũkũ bũrũri-inĩ. Aliniachia watoto 4. Sina kitu. Tuko na uchungu sana juu hata serikali yako ndio ilisema kuna kazi nje. Sasa hata hatuko tunajua kazi ni kaa hizo. Mimi napoteza bwana yangu, mimi ni mdogo, nimepoteza bwana yangu. Ameacha watoto wadogo, sasa hata sijui niangalie wapi. Tukaranĩria na Charles Odhiambo ũrĩa onake ũkinyĩirio riboti atĩ mũrũwe Oscar Mutoka nĩ arĩkĩtie gũkuĩra mbara-inĩ ĩno. Maithori ma Odhiambo marĩ atĩ ũyũ nowe mũrũwe wa mũmwe na ũrĩa hau kabere wanatungata rũhonge-inĩ rwa mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ na bũrũri wa Somalia. And the commanders at the war front revealed to us that indeed my son had died on 14th of August 2025. That revelation came in January this year. Maithori ota maya no marĩ na andũ angĩ a famĩlĩ ingĩ iria nginyagia ũmũthĩ itarĩ iramenya kũrĩa andũ ao marĩ, ĩndĩ marĩ na ũira nĩ maumire gũkũ bũrũri-inĩ merekeire Russia, thĩna mũnene ũrĩa atĩ aingĩ ao mahenereirio nĩ agents a gũcaranĩria mawĩra na wara kũrĩa meragĩrwo mawĩra mangĩ, ĩndĩ mũthia magacenjerio na kũhũndũrwo nginyagia harĩa mbara ĩcaceire thengia wagi wa ũhĩgĩrĩru wa mbara. Tafadhali serikali tu jitokeze tu, yani imetoka, ameenda kutafuta familia yake, imekuwa ni hatia kwake, tujui. Walidanganywa kwamba wanaenda huko kuwa madereva, kwamba watafanya kazi katika kambi tu ya kupeleka gari huku na kule, lakini baadaye wakaambiwa lazima waende kwenye vita katika mstari wa mbele. This is illegal recruitment of young Kenyans into war
in Russia. And I don't think if this kind of engagement could happen without maybe the involvement of top government officials. Kuringana na Peter Kariuki uria ogete na munyaka wa Muriu kuhota gwithara na nguraro na agicoka guku bururi-ini, aingi aria maracoka maroka mari na mathina ma kimeciria kumana na iyundu cia magigiria meyoneire matehariirie riu namba ya aria maumagarire igithingiririo gukorwo iri nene gukira uria kureciririo. My son has a lot of anger, anxiety, and you can just tell I'm actually looking for assistance where he can be counseled. According to my son, we have more than 500 Kenyans in Russia, 500. By the time we realize we shall have maybe 1 million youths outside there. And to them they are saying, if you are injured and you can be saved, you will be saved, you will be taken to hospital. But if you die, you are left there in the bush. Thegi ya ugwati uyu aingi aria mathiite na gucoka maracoka matari ona ki kuna thirikari ya Russia ndimekagirira mbeca ciao mweri ikigiririria kura kwao kuma bara-ini. Handu-ini Kameme TV retorako ni Bataru wa Mwangi. Na riboti iyo ya kigiriko kia Kenya haria makiri bara-ini no ni tukaba gwikiria nayo no ndugacenjie mutambo na mangi maingi nguhaririirie. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Orerorera Kameme TV. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. Recharge your monthly subscription today. Dial *858# for self-service. Stay connected for heartwarming stories to edge-of-your-seat action. Bravo 4, this is Dragon 26. There's something for every mood, every moment, every kind of love. Because love isn't one thing. It's everything you enjoy together. Renew your subscription and unwrap endless entertainment. Download the StarTimes On app to enjoy all your favorite shows and stream live channels on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rikiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira na nikio guku gwa Kameme TV turitirithanagia nawe kwagirithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Shege Njĩtagwo Kimani wa Ngũnjiri. Nanie Njoroge wa Kimani. Atunyitanire ithuothe nie Maina Kihumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kiroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Woza mokalaizwe kamwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabujeng ni kama sawa kururumia. Nanie Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka the Lioness. Kumada keda cia hwainĩ nginya thaa 11 cia hwainĩ. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwambĩrĩrio Monday tugakurehere #Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ tukaingira thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwa Wednesday. Naguo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT. cia ũgavere nĩyo Throwback Thursday. Kang. Naguo wa gatano tukamalũ. Tukainĩkĩria wiki Easter. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice. Maya ni mohoro ma Kameme TV.
Kunyita ugeni thiini wa ikireka ria keri ria mohoro matura-ini tuthie na mbere. Atongoria a kiama kia DCP kuma kaunti ya Nairobi ni makomithitie tharikira ya muthi wa kiumia kanitha-ini wa ACK Witima kaunti-ini ya Nyeri guku magiokirira maabitha borithi na kiria maugite ni mahuthikire tharikira-ini iyo na njira ya kuhuthira hinya mukiruku. Atongoria aya ni maugite gukinyaniria na President William Ruto ndari ararekereria ndumiriri oro yothe ya gukumithia giko giki magikuira kana hihi aya gukorwo akuruhanite na tharikira ino. Maya makihanikaga ndudi ya athuri a kiama kia kaunti-ini ya Nyeri ngwataniro-ini na kanjo ya athuri a Ugikuyu ni moritie munene wa borithi Douglas Kanja atabania uthuthuria wa narua niguo gukurana maabitha borithi marekwirwo kunyitanira na gikundi kia nyanake iria ciethaite na miti hamwe na mahiga tharikira-ini ino. Tharikira ya muthi wa kiumia kanitha-ini wa ACK Witima gicigo-ini kia ubunge kia Othaya kaunti-ini ya Nyeri kuria mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua hamwe na arumiriri ake mekinyitie no ithiete na mbere na gukirirwo ni ikundi hamwe na atongoria matiganite. Umuthi utongoria wa kiama kia DCP guku Nairobi ni ukomithitie tharikira cia mahinda kwa mahinda iria cierekagirio mutongoria wa Rigathi Gachagua na iria maugite ikoragwo igikuruhania maabitha borithi aria mabatie gukorwo makirangira. We are here as DCP Team Nairobi to condemn in the strongest terms possible the use of violence by the state on our party leader and his supporters. The government of Kenya, led by William Ruto, has completely gone rogue. The government is now bloodthirsty, but we are here to tell Mr. Ruto that it will not be the blood of innocent Kenyans. That has happened previously in this country. Atongoria ya ni maugite gukinyaniria na riu President William Ruto ndari ararekereria ndumiriri oro yothe ya gukumithia giko giki magicurania kana hihi aya gukorwo akuruhanitio na giko giki. Tukwenda kwambiriria na kwira William Ruto atiriri Kenya no areciria niwe tuike Uganda kana Tanzania. Undu ucio nduri hindi ukahanika bururi uyu uria moragire andu aitu Kiamba maracoka maroraga ciana citu haha na imwe na itiri cioneka. William Ruto tukwenda gukwira uu undu ucio ndukahanika bururi uyu ringi. Kwa hivyo ni wakati huu ambapo Kasongo anafaa angalia the priorities zile ambazo anafaa kuangalia na achane na kiongozi wetu achape siasa. Unajua vizuri unafanya hivi kwa sababu unajua general election iko karibu. Maya mokite riri nayo ndudu ya athuri ya Gikuyu yuritie munene wa borithi Douglas Kanja uthuthuria na kinyi giko giki na gutacukiria ikinya irumu ria kiwatho kuri aria mekunyitikana na mahitia matharikira ino. Mundu ena mucinga AK47 akoya ngari ciene ngari thukumire ni andu akaratha rio rikiaraga. Ndudu ino ni yugite ni uhoro wa kiha kuona ciana atumia hamwe na etikia kanitha uyu magitharikirwo na mithingi ya kiuteti guku wira uria urutitwo ni President William Ruto ugicambicurwo na mathaa manini. Turona ndogo muki igeikio thiini wa kanitha andu matehariirie na matharaita koguo kurahurirwa na thirikari itikire kumira na tondu nitui ni gutuiria ituirie no urekire uguo tondu andu acio ni thirikari. Ihinda-ini riu ndudu ino ni ikitie ritana kuri ateti na muno aria maumite gicigo-ini kia Mount Kenya gwithema na ngahiha cia muthemba ta uyu kuona ciahota gutiga bururi hatika-ini ya kugumirwo ni bara. Atongoria aria mari Mount Kenya magerie gukama ng'ombe ria iri muthoigu ina karia matige gutuhera ngigiga cia maundu moteti matena kuria mari. Muthi wa ira kanjo ya makanitha guku bururi-ini ya NCCK ni iroritie Minista wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen hamwe na munene wa borithi Douglas Kanja macunge muhera kuri kanitha guku kanjo ino ikienda maabitha borithi aria marekuirwo gututhura tharikira ino mahingurirwo thitango na matigithio wira. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a.
Riboti ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kana gĩko kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na gũkũmithio nĩtwahoka gĩtigwĩcokera rĩngĩ. Aruti wĩra mũbango-inĩ wa UHC nĩ matabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ kaunti-inĩ ya Nairobi makĩenda thirikari gũkinyanĩria ũiguano wĩgiĩ kũheo wĩra wa gũtũũra. Ona kũrĩ ũguo, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale augĩte harĩa mekũrũrũngana gati aruti wĩra rungu rwa UHC gũgĩkinyĩria atĩ rĩtana rĩa president rĩgiĩ aruti wĩra aya kũheo wĩra wa gũtũũra nĩ rĩgũkinyanĩrio ica ikuhĩ. Mbui wa Njuguna na riboti ĩno. Mĩeri na kuma mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũruta watho na kuga aruti wĩra mũbango-inĩ wa UHC maheo wĩra wa gũtũũra, mũbango ũcio ndũrĩ ũrakinyanĩrio. Ũmũthĩ aruti wĩra aya mũbango-inĩ wa UHC nĩ matabanirie mũrũrũngano wa thayũ nginyagia wabici-inĩ cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ makĩenda mĩhang'o ya wandĩkani ĩhanyũkio. We have signed more than one contract. The first contract was ending in 3 years. As the law states, before you sign another contract, you are supposed to be given gratuity. Currently, there is no way, there's no division, there's no division of revenue at place. Money must go to the counties, payroll must go to the counties. Money must be factored in the equitable share of the counties. That can only be done in the division of revenue bill. Ona kũrĩ ũguo, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale augĩte andũ arĩa matabanirie mũrũrũngano ti aruti wĩra mũbango-inĩ wa UHC, amu aruti wĩra arĩa makũrĩkanĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ magĩtangĩkĩra arwaru. The leadership of both the nurses, UHC, and the clinicians of UHC have called me, and they were not part of these people outside. So I don't know who their leaders were. Number two, we cannot verify them whether they were even UHC staff. Hamwe noguo Duale augĩte mũbango wĩgiĩ wandĩkani nĩ ũrathiĩ na mbere, akiuga ngarama ya kũruta wĩra aruti wĩra aya kuma thirikari-inĩ nene nginyagia thirikari-inĩ cia kaunti nĩ ũgekĩrĩrwo mbeca bajeti-inĩ ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna, gũkũ akĩmoria kũgĩa na ũkirĩrĩria. The resources be transferred under the division of revenue bill, the money to be put under the equitable share of all the counties, and the process of permanent and pensionable is completed. Mũigana wa ciringi bilioni 8.9 nĩcio ikũhũthĩka gũkinyanĩria wandĩkani kũrĩ aruti wĩra acio. Kwamba ngoja umize matumbo. Na leo hii tuko hapa kukumbusha Waziri Duale na Bwana Oluga kwamba hatutachoka na tubanduki, tutakuwa hapa katika MOH, tutakuja next Tuesday. Mwambie minister amesema next week is far. Kesho wakuje, Friday wakuje. Ngĩribotera Kameme TV, Getwo Wambui wa Njuguna. Riboti ĩyo ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ makĩria mũgomo ũcio nĩ wegũtũtĩra gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro matũra-inĩ. Mohoro mangĩ kumamũkĩra na ciĩhanda thaa 3 no niĩ tuma nawe njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u tuma na nyambura wa mũca ũmemerekia-inĩ na njĩra ya ciĩko na handũ-inĩ ha timu ĩrĩa yothe yakinyanĩria ũmemerekia ũyũ na kũrĩ we mũrori wa Kameme TV yana ũtukũ mwega. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. People's game, they will be bubbling about this one for weeks and months to come. Ooh, what's it? Iko on. Killer game in a matter. Reconnect now. Dial *423#.
Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Aya, ndio huyo mse tena. Msu waje. Cheki tena. Angalia ametoka. Wewe bure kabisa. Bure kabisa. Bure kabisa. Wewe ni bure kabisa. Bure kabisa. Bure kabisa. Bure kabisa. Wewe ni bure kabisa. Bure kabisa. Bure kabisa. Bure kabisa. Wewe ni bure kabisa. Bure kabisa. Bure kabisa. Bure kabisa. Wewe ni bure kabisa. Asubuhi. We na githira ndũranjĩrire atĩ nĩ ũkũnengera mbeca hũre njeki biacara rĩu ningĩ nĩ kũndũga we tuaga mũno atĩ ndũrĩ kĩndũ harĩte kwĩ hĩndĩ ĩngĩkinya ũkorwo na mbeca na wĩtĩkĩre atĩ wĩ nacio ona gũtirĩ hĩndĩ ugaga atĩ we wĩna mbeca gũtirĩ na githĩ ndiugaga atĩ ndirĩ na mbeca njũrie mbeca iria rutaga gũkũ cia kũrĩa rĩ na cia kũrĩha nyũmba rĩ kaĩ ciumaga kũ ningĩ taririkana oro rĩu boy ningĩ nĩ arwarĩte twamũtwara nginya thibitarĩ nĩ maũndũ marĩkũ macio arauga ona mũndũ angiuma na kũu nja ingĩre gũkũ gwitũ egwĩciria oĩ mũndũrũme mũthemba ũrĩkũ rĩu nĩkĩ kĩu ũratara atĩ nyũmba na irio mũthenya ũmwe ndũtigane nayo wage kũmĩrĩha tiga kũmĩrĩha wone ũrĩa gũgaikara kana ũreciria nĩ wĩra waũ ndirarega niĩ nĩbatire kũruta na niĩ nĩ ndutaga wĩra ũcio na githĩ ona ũguo to ngarama kana icio ti mbeca ndĩratũmĩra we ndũrona ũguo rĩu ũgũtinda ũkĩnyinĩra ũrĩa ũtũrĩhagĩra nyũmba na ũkagũra irio gũkũ tareke ngũrie rĩu icio nĩ irĩrĩkũ ũgũtinda ũkĩnyinĩra haha gũkũ tũtũirio nĩ matharũ na mũtu ũrĩa tũthĩaga hatirĩ ũndũ ũngĩ ona kĩnyũmba gĩkĩ mũndũ angĩkĩrora gĩtikoragwo na mbere kana thutha ndigagwo mũno kaĩ mbeca iria ũrĩhagwo rĩ ũtwaraga kũ mũrĩaga na Magdalene ũcio waku ai we atĩ kĩ tacokera rĩngĩ nyina boy nĩ wewe ũrũgarũgagia kanua ũguo nginya ũtagwĩciria nĩ atĩ ũreciria nĩ ũramakia mũthigwiti mwendwa ndwagĩkoma mũno na nĩguo wĩ mũthaka wĩ toro we nawe wakoma ũgakoma biũ ndĩrenda gũthiĩ wĩra ngiumĩra nĩ ngũkũrehera chipũ nĩguo karĩ thaa cigana nĩ thaa cigana kaĩ